tuka munyito geni muno thini wa tabarira ya kibure kegwere muthenya wa muthe maoni manyu ni maige muno ndiuria ndirirekia kumathoma no ugo toga ithina mbere tugithomaga thini tumitaga ni Kimure University muthenya wa muthe tukiaria uhoro wigie uhuthiri mwega wa mbeca na twina mundu gwitwo ndagitari Dan Irogo ni murutani kuria Daystar University twina Karuba Kinyua nake ni investment consultant nake no member wa board ya National Nairobi Stock Exchange ni member wa ya itago tribunal ya Capital Markets Authority no ni gorona kabuni yakwa itago Pine Hill Consulting ko ni kudutaga wira tuka advice ado na makabuni uhoro wa investments Pine Hill Consulting tukora wa Westlands ko ni kututaga wira tusoke haha he savings na kiugo giki savings ni kiugo adoige mararerio uhoro wakio muno he mundu gwitwo Nathaniel Gikonyo akauga ati we eragwo uhoro wa savings akarigo mundu ni ati aramwira mbeca kwa we ugutinda ukinjira ati ajige na ndikire na maundu maria mangi ndenda gugika Sheri Bwangi favor santi sana Neskili Regio mwalimu MCA Pipeline Ruth Geshia Milisi Andigi santi sana na Kagenyi Malimali akaugasha ragita mathikiririe muno Reina Wajiro akaugati nema uhoro wa Slay Queens mekwo na nege Esther Davi Regio muno roga ni uratwerera Judy Major santi sana nage aigia wageshika vio Joan Shikegwa Susan Kuria ninyige muno na thini wa Twitter santi sana nitoko tukirora SMS cianyuka hinda gatari kunene no tugicoka tugikiria undu wegi savings ndage kama undu macio mothe wanjira ngacoka ngakioya mbeca ciakwa ati mbeca iria twaririo horo wacio wa 20% ndathie ndakeiga no mbeca ici ri wira no kuiga bengitu kana he maundu mangigika niguo savings ici ri cigie na wonjorire ndona he kaundu urenda kuga okay uria tufundithagia andu ni ati mbeca cikara bengi iria ciitagwo current account ni raithi muno undu wonekane either waku kana mundu wendete kana your neighbor mbeca icio uthie withdraw no rikunya na riu thuku ici tukunyaga mbia na thimu o tukiaragia yo haha tondu ndirarikanagia andu angi anini ati ndi kama ona kanini my father he muthenya etaga wa bengi ati mbeca ici nigetha cikinyire no nginya ingire ngari athiare raini ehurie fomu withdraw mbeca na kafuku na muthenya ugathira no riu turarihwo ni undu wa technology tukahota withdraw mbeca na nikio tu advice andu merute uhoro wa njira ingi cia kuinvest mbeca na nikukaha nigetha ndigitaririe nigetha muthikiria witu akimenye maundu maria mari kuo ma kuinvest karibu na nigwambiriria na shares na ndirarikana higo ya Safaricom na Kengen nitwagurire share muno na kuri amwitu ni magurire shares ta Safaricom ciringi 9 na riu last week iruimaga ciringi 28 kana 28 na thumuni ikahaisa kuma ciringi 3 tondu heigo yakinyita ciringi 3 kahaisa akwe maita ta 10 igakinya ciringi 30 koguo mundu ria wagurire ciringi 5 kana 7 ndagika ino ni mundu wiraini ya mbeca tondu cia iyo ni haicite bei muno na kwi cia nyingi hakwi ona makiria ya 60 icio ciendagio Nairobi Stock Exchange ni cio ungienda mundu athiaga gacaria stock broker akaguteithia ukaihũria form ugakihingura account ya share otoria mundu ahingura account ya bengi he undu ungi isi ni mbeca ici rudra save isi ni bengi isi ni basiria wa save isi ni shiri mundu a investor na twathoma uhoro wa undu witagwo investment option invest re ni jira cigana ni jira iriku itiganite
ungionjorithia mbeca icio ciaku kana mbeca iria mushara waku iria wahota go save ni njira iriko ungihuthira kuonjorithia mbeca iria wina cio handu asikare tu o account kana nyumba ni njira iriko ungionjorithia mbeca ciaku koguo ni twari uhoro wa share na ni njira gathi andu aria tukoragwo nao share wina share ni kambuni uragura koguo wina share ya Barclays kana Equity kana National Bank kana Safaricom wewe mwene wa kambuni iyo koguo ndaikira ndahura thimu ka ndathi bengi ngari hio mbeca icio no cio ngacokerie tondu biacara yakwa ni yathie wega kana biacara yakwa ni rahota gucokia mbeca wega na nguthondeka atia mbeca na shares riu gwedia ikani mari tumagira waga twi ni matumaga ni hajira igire mundu naga mbeca na share undu wa mbere tumitaga dividend kana dividend na gikuyu ni mbeca iria either o mwaka itagathagwo thiini wa AGM na andu itu eigitaria akorakuru mari na bata muno na ni moi bata guthie AGM nigetha umenye kambuni iyo yaku wamaheire mbeca ciaku nigetha monjorithie ri marahuthira mbeca atia na he undu ungi mundu naga mbeca na share undu uria ungi ni cieka haica either kumata ciringi 10 kana igakinya ciringi 20 na ni tuwe nama ciari hingo ingi ni ciumaga bei iguru igacoka nathi koguo njira iria nene muno mundu naga mbeca na share undu wa mbere ni dividend ni mbeca cia o mwaka hingo iria ciatangazwo na njira ya keri ni kuhaica icio ciitaga capital gains capital appreciation undu wa keri ni bonds kana treasury bills bonds na treasury bill ni gukombithia thirikari ni turamenya thirikari ina bata wa mbeca na yuka kureithue raia kana andu ake na igakomba kuma kureithue na ni thuku ici ona mundu na ngiri 3 no hingure account na ona mbeca icio ugacikia thiini wa treasury bills kuhetukira central bank ugakombithia thirikari na mundu agura bills kana treasury bills mundu ari hagwo ringi muno o mieri 6 ugeikirio interest thiini wa thimu yaku kana account yaku ya bengi undu uria ungi ni sacco ni tuwe ni no gure share kana no gure savings mbeca iria urutaga cia sacco he maundu meri mundu angika he mbeca iria savings cia sacco na he mbeca iria gwe share cia sacco mbeca maita macio meri ni ciaraga interest na igatangazwo tariu he sacco Saturday yatangathire 12% hecio ndana igwe igitangatha ona 17% return mbeca iria mahete iria ikoretwo ugitinio o mweri kana kaida karia utaga mbeca cia sacco igatangathwo ihana dividend kana interest ya 12% either ugagikirio account yaku kana thimu-ini yaku undu uyu ungi ni mugunda na nituragio muno ciuria nyingi cia migunda na proti maguta hakwe na bypass kana hakwe na bypass irenda gwakwo hingo ciothe twane uria muno ta consultant niki andu mebata muno na mugunda gitumi kiria gitumaga andu mende ku invest na migunda muno ni ati tondu ni moi uria migunda iguragwo na yendagio ni moi gucaria gwika search ni moi kwaririria mugunda makigura kana makiendia ni moi maundu ma kumatha mugunda na kuendia na riu takorwo ona no take time na uthome togutura guthomithia muthenya wa muthi thiini wa program ino maundu ma sacco maundu ma bonds maundu ma share ugu no guo ukithie uinvest na maundu ma bonds ma share na maundu ma sacco dani go makiuga maundu maya ni momo no ngakimoria atiriri either he kuthomete he seminar thiete nigetha umenye uria maundu maya mekagwo twanona ciari itu kana ndutu makigura migunda magagitufundithia na ona maundu maya mangi tukwaria iguru ria motor unit trust mundu ria tareda mundu ria tarena time kana tareda kwifundithia muno maundu ma shares na maundu ma bonds ukaheana mbeca ciaku kwi experts na gwi kambuni nyingi irutaga wira uyu wa unit trust o mweri kana ukamandikira ceki maka invest
na mbeca ciaku ikahota kuonjorithio. Undu uria ungi ni policies ya insurance ya education. Iyo no njira ya insurance na go save, na riu policy nyingi ni corona element ya go save mbeca nigetha thutha wa miaka 12 kana 15 kana 5 kana ile yothe mugwitikaraniria mbeca icio igakorwo ciarite no kaheo nyamu kindu twitaga maturity. Icio ni mbeca iria mundu arona thutha wa kuruta policy kahinda kaigana ona. Undu uria ungi ni fixed deposit, ni guthie ukahingithia mbeca ciaku bengi. Mbeca irutenda utarahuthira ugathio ukaria na bengi ukanegotiate mukaria ukaheo interest njega ukasingithia either mieri 3 kana mieri 6 kana mwaka umwe nigetha igaciara na interest nene gukira iria iraciara riria ucigite tu account yaku. Maita maingi mbeca cia account yaku ciahota gutinio ledger fee kana mbeca ingĩ ika mwisho fio ikanyiha handu haciongerereke. Reke ni henya muno jariri uhoro wa farming. Andu ithuĩ twi agricultural society na kurima mahinda maria uroya mbeca ciaku ukagura either macini kana ukongera aruti a wira kana ng'ombe kana nguku kana mahiũ maku ni ku invest tondu tukwirire o haria kiambiriria investment asset ni kindu kiria kira rehe mbeca muhuko waku kana bengi yaku. Mahinda andu itu aingi marimaga ta itheru kana ta hobby, ati ni urarima gutiri record uriga no mbeca ciaku roya ugiikia project yaku ya ngurwe. Ni he bata muno wige record njega nigetha mahinda maria urakomba roni kana urahuthira mucara waku ukautuma mugunda ukeuragia ni mbeca cigana ndirona kuma ku mugunda wakwa. Undu ungi ni githomo, especially andu anini ndukaiganire tu ati tondu no wakinyire form 4 andu anyu muigaga ni wathomire muno. Asa thiesarie diploma, certificate onakorwo ni wira wakuruta na moko maku ta wa kamera kana ta wa guthondeka indo micongo o wira kana cia indo cia mbau wathoma undu either githomo kia thukuru kana githomo uniform kiria mundu ngera kufundithia ni ura invest thini wa maisha maku tondu o uria uratuika mwega thini wa wira waku noguo urionaga mbeca nyingi na mbeca ici nocio ura save na ikongerereka. Undu wa mwico na ni njue he maundu maingi muno mundu agika danona aruti egi awira bona jenga biashara ndigakura tondu ona mbeca sales yake kana mbeca iria rendia oiga ciothe ni profit agacia agacihuthira na maundu maria mangi na danona muno maururi maja business andu mamiaga seriously titeithiru ti hobby maka invest in wa machine computer akorwo mundu wa kamera ukagura kamera iria latest akorwo mundu wa bao kana business oiria yothe urutaga uka invest ukamikuria na business plan nigetha biashara iria yakuonagira 10,000 mweri muthenya umwe hihi no ikonere ona makiria ya 100 kana 200. Koguo reke andu itu athikiriria itu tutigae kuruta business ta itheru tondu business no ikure na yandike andu ingi na tuike wira munene muno ukigacoka guteithia ciana ciaku na andu anyu. Ici no njira nguhitha tariria uria ugika na invest na savings ciaku na ni joina manama he maundu mangi maingi ugika no ici no njira nini tu njira ici 10 twagana hamwe nawe. Asante sana. Asante, karibu. Hau no githomo na ni githomo kinene ati thini wa maundu maya mothe ri watuika savings iria haria kiugo haria no saving tugiukata tugutiriha ni atia ungira mwiroreri witu ati aume haha tu ha gukorwo ati akombaga haha akomba John arehe juthu acoka agathie kwi Mary akomba nyingaingi niguo nyingi oke arehe ayagi na niturona andu ingi muno mundu ni arakomba na wira na ena maundu maria mangi mothe kaigwa ni athire na muno kindu giki gigwitwo Shylock tumwikate twehe haha gutwikate o muthenya no ngombo no ndidakinya haria hetagwo gathuru haria ti ni na ni no ndwike ni ngomba nagira kini ngombaga o muthenya etagwo riri yo rari horo ayo jenga rat race utura mundu athiururuka undu umwe wa bata muno korwo hihi
andu mahota gwika tuli amwao kuongerera mieke ya mundu kuonjorithia na woni wake wa kigina ku increase income streams kugia na maundu maingi mundu areka agikorwo kaundu karia mundu ekaga no kamwe nigetha one umithio wake mieke yake ni yakundera karu akorwo ni tandu aria mari na ugi technical taru andu are very gifted andu ataru una thini wa production house teo tondu mundu ucio ndararuta wira 7 days no akorwo na muthenya umwe atararuta wira agathia ageka undu ungi tondu shooting ira happen everywhere in the world thini wa mabũrũri maria developed ukoraga at a minimum mundu araruta wira mawira matatu tondu umwe tu mundu ucio aruta mawira maingi ni a increase income yake koguo gwika maundu maingi taru ni ndi murutani university thomithagia maundu ma strategy economics na policy God forbid no igire mwone kuroka kirathi muthenya wa rucio na njage kuroka kirathi okay na mwaka uthire mundu rao nyandikite no kuni replace yake ni replace arehe ogi itondu no guagirirwo ni gwika ingikorwo ndiri no ndungi ndire maundu macio njugaga uhoro wa muri angikorwo ndiri handu hangi ndirama commercialize riwe ndukuona mieke yakwa ni yanyiha undu wa keriri ni kumenya ati kuri maundu macio turataririo ha 10 ona karumba igani kuri maingi makiria ma macio na no uguo kuri mega kuri maria mangi kuringana mieke ria tukoragwo tuli namo kuri mundu tangihota ku invest thina wa treasury bills ona bonds no ahote gwika kaundu kangi ikodo ugutuma savings ciaku ikure undu wa gatatu githomo ni kega taririo experience iragwo atiriri ndu twakurire tukiragwo experience is the best teacher na kiguo etonginya wike mahitia nigetha uthome tiga gwika mahitia riria kuri na andu aria mangihota guguteithia turario horo andu akwandikwo na tutireiga ati kwandikwo ni uru gutiri bururi ungikura gutari na andu mandikitwo koguo kwandikwo tutireiga kuri na mahitia magwika uguo no ni riri andu acio mandikitwo nao ri no twende kumera uhoro wa lifestyle lifestyle ni turaria uhoro wa mundu arathi guikara nyumba ya 30 handu ha guikara nyumba equally good ya 20 na tikuga mundu I mean agiko ni afford guikara ya 100 go ahead and do it no riri mundu aikare muturire uria arahota guikara andu mathiaga Shylock tondu no nginya mathie no nginya uthie ku urihage 40% every month na Shylock ri to iria regularized ungithie ukombe handu 100 I mean ciringi gara rimwe umuthi rucio gacokia ririgana ri 10% no tuoneke tari tu pesa tunini tondu no ciringi 10 on top no ungika percentage pesa icio ni nyingi muno andu mafit into lifestyle mekage maundu maria maringaine na pesa iria marona mundu uria ati no nginya atware ngari agatwara ngari iringaine na maundu maria megi kigina kiria arona undu wa mwisho naguo ri ni maundu mariku maikagia mundu mbeca muhuko asset ni maundu mariku marutaga mbeca muhuko liability tondu jengai murata wakwa ri tugicemania nawe no nginya tunywe kahua na noguo twagirwo ni gwika ingiria na kaundu wakwa personal ni ukuigua uri na obligation ya guka ni tondu wa kindu gitagwo friendship no riu ri andu nimekaga atiriri magekaga budget ya social expenditure gutire mbeca andu mahuthagira nyingi kana maundu social
lifestyle kuruta kuneana kindu kiria kiraima muko no ciahota kuoneka tatari mbeca nyingi but ugikaga na kuhi athikiriri itu nerori mahota gwika uguo ri mweri uyu wathira tuguthie kunina wa February mundu ekaramu na karatathi aikare thi eke mathabu ma mbeca iria arutite iria ciumite nanja nginya iria nini muno ta gucemania na mundu ukamugurira cai wa ciringi 20 weke mathabu macio me mothe ucoke uringithanie na mbeca iria wonaga ucoke wite kamucemanio wiuria atiriri ni maundu mariku njagiriirwo ni kunyihia expenditure na nigetha tukione kagina ga gugitwara thiino wa saving rero turekerie hau tukirikia kuri mbeu njithi ungimera atia na kindu giki gitagwo mentality ya gusave ati mundu araria mbegu na indo ciothe tunda no karia nginya mbegu yario riu first undu wa mbere reke njokerie ngatho andu aria matuthikiririe muthenya umuthi tondu nima ni andu marenda kwiruta uhoro wa savings na uria mundu angigikuria kigina giake ingimera undu wa mbere ni ati merute maundu ma bia tondu twathomire chemistry na history na ringi tukia guthoma uhoro wa savings na investments undu wa keri ni personally ni thomithagia andu maundu ma savings maundu ma ku increase maundu ma kuongerera income yaku na ungienda kumenya ona makeria no uthie website itago PFA personalfinanceacademy.co.ke pfa.co.ke Personal Finance Academy uthie uthome na ucerie program iria igikwagirira uthome no uria mucheina oigire ambiriria hariori nijui twarikia guthomithia na mundu eka mathabu make na niguo gwenda kurekereria tabarire umuthi ngiugaga ambiriria hariori ndukemene na tondu tigu tukwendaga wimene ugie ugi from today kwambiriria umuthi waje kuiga budget waje go save na waje kuruta muno maundu ma saving na mundu munini tia gutweka addicted kwe johi na ikeno na gambling sia kinya hado ukoiga no tondu urosi ndungihota tondu tingigana ni thuothe tondu kuri andu anini muimete family cia hotete kwe mundu munini urathomithia ciana cia aciari yake kana kazi ni ciake koguo wimenye hariori tondu huthu ni oyoi asante thank you very much asante ati gakioha ko ya Karina thank you muno tugacokia ngatho muno thenya umuthi tuma na Dan Irongo Dr. Dan Irongo lecturer kuria Daystar University wacoka magaithie muno ukigeirie Mrs. Irongo na tuma na Karoba Kenywa ni investment consultant na nyinge no akiraga andu uria ungithie na wonjorithie mbeca ciaku na uria ungihota gwikuria we mwenyewe tukauga ngatho muno kwiragwo ati Kenyu na Kenyu cioyanagira nda na ni twerwo haha ati ndukemene hari uri anjiriria ho angikorwo ukuhota kuiga ciringi 10 o wiki iga icio ciringi 10 tondu ciringi icio 10 nicio ciguthie ikinye ciringi 10,000 angikorwo ukuhota kuiga ona ngiri icio 10 o mweri iga ndukemene anjiriria haria uri tukauga mutindie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime. Thank you.